Wakati wa Bungoma, weka amani, weka upendo. Kwa ihinda rĩa ciumia 8 rĩu, Polycarp Musila arahukaga na thutha wa gwĩthayana nguo cia heho akambĩka thabarĩ gũtuĩkania ng'ongo cia kaunti ya Bungoma oro ũndũ ũmwe na kaunti ingĩ iria irigicĩirie. Muoroto wake arĩ kũhunjia thayũ mbere, hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano. Kwa nini upike mwenzako? Kwa nini uwe mwenzako? Hakikisha unatimiza amani. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere rĩa Polycarp gũkorwo akĩhunjia thayũ, na wahota gũkorwo kĩyũria nĩ kĩĩ gĩacũngĩrĩirie atacũkie ikinya ta rĩrĩ. Wa 2007 pia mimi nilikuwa mwathiriwa katika vita ambayo ilitokea kwa sababu nyumba yangu waliichoma, licha ya kuwa haikuungua yote lakini nyumba yangu ilichomeka. Aikari a Bungoma nĩ merahĩire ikinya rĩa Polycarp makiuga nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa Akenya mabatiĩ gũikarania na ũrũmwe. Wakati rafiki anatangaza amani, tunashukuru rafiki yangu. Tunaomba uendelee hivyo hivyo, nimekuwa na mara kadhaa. Usikutanganye, upike mwenzako. Namo mathĩna marĩa atũnganaga namo nĩ ta marĩkũ. Naona ukimaliza pikipiki ya mwenyewe, ukirudisha anataka pesa, mafuta, nyumbani, unatakana wakule. Hata nikisungumuza hivi, pipi yangu amekuwa mgonjwa jana, nilikuwa na yeye Bungoma Hospital. Thabarĩ ya Polycarp ya kũhunjia thayũ nĩ ĩtanyĩtwo gũkĩra nja ya mĩhaka ya kaunti ya Bungoma thikũ nini tu mbere ya gĩthurano kĩnene. Kuanzia siku ya Ijumaa saa 2 ya asubuhi nitakuwa natoka hapa Bungoma nikielekea Nairobi. Ona thengia ya mathĩna marĩa akoretwo agĩcemania namo, Polycarp augĩte egũtigĩrĩra mũgambo wake nĩ wakinya kũrĩa angĩhota. Ihoya rĩake rĩrĩ atĩ ona thutha wa gĩthurano Akenya othe nĩ magaikarania hatarĩ na gũkanĩrĩra. Na kwamba hakikisha unaweka amani, hakikisha unaweka upendo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.